Nĩ ciumia ithatũ rĩu ithirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatangathire birigiceni hiũ ya kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makiuma mwena wa Baringo na Samburu na kũnyamaria aikari wadi-inĩ cia Oromorani na Gĩthĩga. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, tharĩkĩra no irathiĩ na mbere. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũmwe nĩ atharĩkĩirwo na gũtemangwo nĩo mwena wa Rĩmuruti, narĩo mĩaraho mũingĩ wa itũra rĩa Savĩĩ matinda na hahũ nene thutha wa arĩithia ya kuma Samburu kũhũrĩrĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ. Tũiguaga bomu ikĩhũrwo na kũu, no aya matirorio, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ andũ aya makoragwo moyaine nao, tondũ korwo matioyaine andũ acio nĩ mangĩrutĩtwo hau na magatiga gũtũhũra. Hwaĩ-inĩ arũme atatũ kuma itũra-inĩ rĩa Wangwaci nĩ maratharĩkĩirwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrira therũ itikarĩe mbembe, matakũmenya onao nĩ kũhĩtwo marahĩtanago nao. Na kwa mũnyaka mũru, mũndũrũme ũyũ Ibrahim Kiptoo arahũrwo rithathi ya kũgũrũ hamwe na mbaru. Kiptoo ũrĩa ũretarĩria aiyũirwo nĩ ruo rũingĩ augĩte mũtũrĩre wake nĩ ũrĩkĩtie gũcenjia na gũtuĩka wa mĩtangĩko, kuona nĩ wororetwo igũrũ nĩ ciana ciake 4 nĩ ũndũ nyina wao nĩ erĩga kũhurũka. Rĩrĩa nĩ korera iguire nĩ ithuĩ tũkĩte rĩ, no rithathi ĩrambirie kũhũra na hau nĩho ndĩraringĩirwo kũgũrũ, ũyũ aratobora kũra mena ũyũ, nĩ harĩ mwanake ũngĩ tũrarĩ nake, tũkoragwo tũrĩ ana, ti mwega ona hanini. Guti harĩa heragwo nĩ mwega, ti mwega ona hanini. Na tũtumĩrĩirwo nĩ andũ o hĩndĩ ĩrĩa tũrarora mbembe, na mbembe icio tũrihotete kũrira nginya igakũra. O rĩrĩa tũrarora nĩrĩo mĩkora yumĩrire na mĩkora yatuĩka ya gũtũhũra marithathi, na rĩrĩa tũrire twakora ũmwe witũ nĩ arathwo. Arũme aya atatũ nao marahonokire rithathi ciarĩra, kuona mararĩ hamwe, rĩu magĩkĩrĩra nganja kana birigiceni ĩrĩa ĩratwarithio na mbere mwena ũyũ nĩ ĩrĩ na umithio. Ngai nĩ arahonokia tũtinagĩkua hwaĩ, no tũtũrĩa tugĩte mĩkora ĩkuo na gũtũgitĩrwo, na mugaga nĩ kũrehagwo thirikari ya operation. Niĩ njũĩ gũtirĩ operation, tondũ korwo nĩ kũrĩ na operation rĩ, Samburu cingĩahũrirwo tene. Angĩkorwo ũtukũ marekĩra uba gĩthaka, ngĩrĩa ndĩraigua uba kũrĩa ĩkĩina, mũndũ ũcio ndarathondeka nĩ gwake, gũcoka gũnjĩre atĩa kwĩna ũgitĩri na mũndũ ena nginya uba thĩinĩ wa gĩthaka. Mahinda-inĩ ma nahau kabere aici aya makoretwo magĩũka na kũiya mahiũ tu, no rĩu kĩrĩa kĩrigithĩtie aikari nĩ ũrĩa macenjetie na kwambia kũhĩtana na mĩoyo yao. Aikari aya moigĩte maabitha aingĩ a borithi marahũra mĩriũngũro taũni-inĩ ya Oromoran, rĩrĩ nayo Mĩitũ yoete mweke ũyũ kũmanyarira, rĩu makĩendekithia thirikari ya Rĩrenda Mawerũ na maabitha a borithi maitwo kũndũ guothe. Tuonaga ibaro ikĩhetũka igathiĩ na kũu, na nĩ ciatiga kambĩ, ndĩrona harĩa gĩtoka hwaĩ-inĩ mbura yaura, na kambĩ tũkĩcaidi ya 10, na kuma harĩa raini-inĩ harĩa tũrarirĩra mbembe ta kilomita 2 harĩa gĩthũnũ kĩrĩa kĩratogera. O ũmwe na bomu ĩngĩkĩrũga mĩhũ ikĩo ndĩgĩkinye kilomita 2 ũgũthemba merĩ ethire, na ndege nĩ ĩthiũrũrũkaga ndĩkĩonaga. Samburu icio itigagwo hau nĩkĩ? Kumana na ngero iria mũingĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtũngia mwena wa Oromorani na Gĩthĩga kaunti-inĩ ya Laikipia, mũingĩ ũyũ ũrendekithia atĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩgatha icoka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mang'ethanĩra na mĩitũ ĩno kaimana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.